wa Ngai kũndithia na thayũ na kũhe gĩkeno na kũnjĩhokera ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV thĩinĩ wa program ya Mahoya ma hwaĩ-inĩ, ngakenio nĩ Ngai na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa kũndithia na thayũ na kũnjĩhokera wĩra ũyũ. Ndĩ na thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai. Hinya wa gũtorania umaga guoko-inĩ kwa Ngai na hinya wa kũhonokania umaga guoko-inĩ kwa Ngai, na nĩ njũĩ nawe nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda na gĩkeno na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai. Mbere ya maũndũ mothe, rekei tũhoe, tũcokerie Ngai ngatho, tũmwĩra nĩ thengio, tũcokerie Ngai ngatho, tũmwĩra nĩ mũhotani, tũcokerie Ngai ngatho, tũmwĩra nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ekũmĩnĩcitagĩra na itũra rĩa Mombasa, na nĩ harĩ ũndũ ngwĩciragia. Rĩrĩa Ngai aria ũhoro wa itũra, rĩkoragwo rĩkĩrĩtie na waganu, rĩkoragwo rĩkĩrĩtie na maũru, na nĩ rĩkoragwo rĩkĩrĩtie na ũnũhi wa hekarũ ĩno ya Ngai. Na mahinda marĩa ngũhoyaga nĩ nguonaga arĩ wega tũririkane itũra rĩu rĩa Mombasa, tondũ nĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Twĩre Ngai aririkane itũra rĩu, ona tũkĩririkanaga kaunti iria ingĩ, tũririkane itũra rĩu. Mwathani arogocwo. Nĩ ũhoro uma mũritũ na nĩ ũhoro uma na thĩna mũingĩ, no Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhonokia. Na nĩ njũĩ Ngai aragia ũndũ ũgũka, ũndũ wĩho kana ũndũ ũrĩũka. No andũ a Ngai mangĩnyitana moko, andũ a Ngai mangĩnyitana moko mahere, Ngai nĩ aiguaga ariũ na arĩ ithe witũ. Kei tũhoe. Hinya nĩ mũingĩ Mwathani, Ngai kĩgongona kĩama ũrĩa ũtũhotanĩire naguo. Ũtorania waku nĩ mũingĩ Ngai, mũthamaki wa thamaki nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Ũtũtoranagĩria nĩ tondũ wa gũtũiguĩrĩra tha, ũtũrũagĩrĩra tondũ nĩ ũĩ ũhũthũ witũ, na nĩ ũĩ gũtirĩ mbara tũngĩtoria. Na nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũrutaga ciara ici citũ mũrũĩre wa mbara, ta kiugo watwarĩirie nakĩo thĩinĩ wa Thaburi 144. No nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ ũtũrutaga mũrũĩre wa mbara, ona wa gũturia maru na gũgwĩta na gũgũkaĩra, nawe ũgatũthikĩrĩria. Kũrĩa gwĩ thĩna nĩ wonanagia na ũkaguũria, kũrĩa kwĩ ũru nĩ wonanagia na ũkaguũria. No nĩ ngũkwambararia we Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgũtũgĩria mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ ũguragia maũndũ marĩa mahithe. No nĩ ũcokaga Ngai kĩgongona kĩama ũkarũa mbara ĩno na ũkahotana, tondũ nĩ ũtuonetie mũrũĩre wa mbara. Nĩ thengio nĩ tondũ twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na tũgomanĩte haha tũrĩ athuri na tũrĩ na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, tũgĩkwĩra nĩ thengio, tũgĩkwĩra nĩ wega Ngai, na tũgĩkwĩra wĩ mũtugi. Ũtorania waku nĩ ũtũmakĩtie nĩ tondũ wa ũrĩa tũtoranagĩria maũndũ maingĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa ũthamaki, Ngai wa ũthingu, Ngai wa ũtheru, ngakwĩnyihĩria mũno. Hwaĩ-inĩ ũyũ tũragũthaitha wĩtĩkĩre gũtũririkana tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri ũyũ wagagĩtio nĩ ũici, bũrũri ũyũ wagagĩtio nĩ ũragani, bũrũri ũyũ wagagĩtio nĩ ũtunyani. Kũratunyanwo kuma igũrũ, kuma harĩa igũrũ nginya haha mũndũ wa thĩ. No ngagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai. Maũndũ marĩa bũrũri ũyũ ũreka, Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ marĩa mothe makũrakaragia, maku na maathani maku 10. Nĩ kuonekanĩte ũici wĩ igũrũ mũno, nĩ kuonekanĩte ũmaraya wĩ igũrũ mũno, nĩ kuonekanĩte ũhoi wa mĩhianano wĩ igũrũ mũno,
ona ihiko cia rume kwa rume nĩ ciongererekete, ihiko cia atumia gwa atumia nĩ ciongererekete. Ũguo nĩ ũirĩte ngoro mũthamaki wa thamaki nĩ ithuĩ. Twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ gwĩkagĩrwo maũndũ moru, twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩtwa rĩaku rĩnyũrũragio, no nĩ twĩtigithũkanĩtie na arĩa eki maũndũ ma wogogi kũringana na ũrĩa ibuku rĩa Thaburi rĩroiga. Ithuĩ tũtigwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa eki ũru, no nĩ twagũtĩĩa mũno na nĩ twakwambararia mũno tondũ nĩ twĩtigithũkanĩtie nao. Nĩ wega Mwathani ririkana kaunti citũ ciothe, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũririkane kaunti citũ ciothe, makĩria itũra rĩa Mombasa nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩirie tondũ wĩ Ngai. Ngagũtĩa na ngagũkumia na ngarigicĩria kaunti ĩno na thakame ya Jesu Kristo, na nĩ warĩtie na mũgambo mũnene ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa itũra rĩa Mombasa. Nĩ warĩtie na mũgambo mũnene igũrũ rĩa wanangĩki, igũrũ rĩa airĩtu na anake na athuri na atumia. Nĩ warĩtie na ũkaguũria maũndũ me thĩinĩ mũno, atĩ nginya ciana cia mĩaka 8 nĩ irakorwo ciĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũmaraya, ciĩ kĩgongona-inĩ kĩa ihiko kwa rume, ciĩ kĩgongona-inĩ kĩa ihiko gwa atumia. Nĩ ũguũrĩtie maũndũ maya na ruo rũnene, na rĩu Ngai kĩgongona kĩa ma ta mũtungatĩri, ta mũrĩithi, ta mũthĩnjĩri Ngai, nĩ thengio nĩ kũguũria, na nĩ thengio nĩ ruo rũrĩa wonanĩtie. Nowe ũiguaga tha, njiguĩrĩra tha mũthamaki wa thamaki, njiguĩrĩra tha we mũnene wa nene, ũiguĩrĩre kaunti citũ ciothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tha, na makĩria ũririkane kaunti ĩno ya Mombasa. We ũhotanaga gũkũ thĩ guothe Mwathani, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We ũhotanaga gũkũ thĩ guothe Jehova, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na tondũ nĩ ũhobanagĩria itũra na mĩrimũ ya gwĩthũa, nĩ ũhobanagĩria bũrũri na mĩrimũ ya thundo, nĩ ũhobanagĩria bũrũri na mĩrimũ ya thundo. Ngai tũrekere no tũiguĩrĩre tha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahera mehia ma athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya handũ ya rũma, na arĩa tũrĩ nao a mabũrũri ma nanja kũrĩa twĩroragĩrwo na tũthikagĩrĩrio. Tũiga wĩ Ngai, no tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, thikĩrĩria gũkaya na gũthaithana gwitũ. Musa athaithanĩrĩire ciana cia Isiraeli nĩgetha ciume ũkombo-inĩ matukũ 40 na mĩthenya 40. We wĩ Ngai, tondũ nĩ ũĩ itũra rĩnyitĩtwo mĩgwate nĩ ũhoi wa mĩhianano, itũra rĩu gwĩtunyũkithia ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ mbara ĩbataranagia kũrũo, nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Isiraeli manyitĩtwo mĩgwate nĩ ũhoi wa mĩhianano wa Firaũni, tondũ Firaũni arĩ mũhoi wa ndaimono. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ gũtunyũkithia ciana cia Isiraeli kũrĩ aya manyitĩtwo mĩgwate nĩ Firaũni, nyoka nene, Saitani mũnene ũrĩa wahatagĩrĩria andũ aku. Musa nĩ mbara arũire, nĩ gũthaithana thaithanire, no nĩ ngũgũkenera Ngai wa igũrũ, tondũ ũhotani wa wĩkĩrire moko-inĩ make. Nĩ thengio we Ngai ũiguaga tha, iguĩrĩra bũrũri ũyũ tha, kuma mũnene kinya ũrĩa mũnyinyi. Gũtirĩ ũtaingĩrĩtwo nĩ roho wa ũici, gũtirĩ ũtaingĩrĩtwo nĩ roho wa ũmaraya, gũtirĩ ũtaingĩrĩtwo nĩ roho wa ũtunyani, gũtirĩ ũtaingĩrĩtwo nĩ roho wa maheni. Roho wa ũrĩu nĩ ũtheremete mũno bũrũri-inĩ ũyũ, no tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ũnjĩrire ũrona ũrĩu wothe werekeirio iria-inĩ,
na tondu ni uri tha mwene hinya andu aya leke magaruruke na magwitigire na magutugerie na moibure na moige wi Ngai. Ndanyiha muno muthamaki wa thamaki, ndanyiha muno we Ngai uyuritwo ni tha, we Ngai waragia iroto-ini na we Ngai waragia cioneki-ini, we Ngai uguragia maundu maria mahithe. Ni ndakwinyihiria muno, ni ndagutugeria muno, we Ngai hamwe na ithuĩ. Hindi ya mathina muthamaki wa thamaki, tiga kuroria uthio waku na kungi. Marakara tiga tuiguire tha, ni tukwanirira na tuge Jesu ni mwathani, ni tukumbura na tuge Jesu ni ahonokanagia, ni tukuga thĩ ĩno yothe, ni tukwanirira bũrũri ũyũ wĩ wothe, tuge Ngai witũ ni mũigua tha. Rĩera rĩrĩ nĩ rĩgarũrũkĩte arĩa marĩ igweta na rĩkagarũrũka arĩa marĩ ngumo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrekere nĩ tondũ wa mĩario mĩũru ĩrĩa ĩ rĩera-inĩ, ĩgĩcokanĩrio social media-inĩ, ĩgĩcokanĩrio na njĩra o yothe. Tũrekere nĩ tondũ twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno irumi cingĩhĩte mũno, kuma kũrĩ ũrĩa mũnene kinya kũrĩ ũrĩa mũnyinyi, kuma kũrĩ ũrĩa wĩ igweta nginya ũrĩa ũtarĩ igweta, kuma kũrĩ mũndũ ũrĩa mũritũ na ũrĩa mũhũthũ. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ kwĩhia twĩhĩtie, nĩ kuna tunĩte watho waku, ona tũkehia mathani maku 10, tũgagũkararia na tũgakũnyũrũria. Thengiũ mwathani, tondũ nĩ ũgũtũiguĩrĩra tha. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩtĩkĩria ngorwo ngĩcira nawe, ngĩaranĩria nawe, na nĩ ngũgũtĩĩa Ngai, nĩ ngũgũkumia, nĩ ngũgũtĩithia gũkũ mũhuro wa riũa, nawe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njiguĩrĩra tha. Ũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo, na ũhe roho wa ũtaũku maũndũ-inĩ mothe. Rĩera rĩrĩ rĩrumanĩirwo nĩ aini, rĩkarumanĩrwo nĩ atongoria, rĩkarumanĩrwo nĩ ahunjia na acirika, rĩgokanĩrĩra, na rĩu andũ matirataũkwo nĩ rĩera rĩna mbara na ithuĩ. Tũrakuithia andũ amwe mĩrigo, tũgakuithia arĩa angĩ, no rĩera rĩrĩ ti theru na rĩtiratũbĩba, tondũ nĩ twaganĩte. Rĩera rĩrĩ rĩgatũ-reject. Ngai wakwa mwathani wakwa, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Twatheria rĩera rĩrĩ tũkĩhunjia narĩo na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũkĩregana na cioho ciothe iria ciĩ rĩera-inĩ, tũkĩregana na irumi ciothe cia njambanio na njũkanĩrĩro iria ciĩ rĩera-inĩ, kuma kũrĩ arĩa nene na kũrĩ arĩa nyinyi. Nĩ twahera mehia maya mwathani. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ. Rĩera rĩrĩ kwĩ hĩndĩ rĩokĩrĩire Danieli na rĩkĩoha mahoya make thikũ 21, no nĩ ngũtĩĩa thirikari ya matu-inĩ, tondũ nĩ yamũkĩrĩte gũkaya kwa Danieli o thikũ ya mbere. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa hinya waku, reke mbũtũ ciothe cia rĩera-inĩ, reke athamaki othe a Persia mathikĩre mũgambo waku. Ngoro ĩnyihĩtie nĩ ũmĩũĩ, ngoro ya mwĩtĩo nĩ ũmĩũĩ ĩ rĩera-inĩ, ngoro ya kwĩyũngũrũria na ya mwĩtĩo nĩ ũmĩũĩ, ngoro ya kwĩgana nĩ ũmĩũĩ, ngoro ya kũnyiha nĩ ũmĩũĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ndakĩhitha na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndetia mwaki na hinya wa Roho Mũtheru. Ndetĩkia nĩ ũgũtũgitĩra na nĩ ũgũtũrũĩrĩra. Wĩra ũyũ nĩ waku Jehova, ithuĩ twĩrirĩirie o kũruta wĩra ũyũ waku. Tũtigithũkanie na arĩa eki maũndũ ma wogogi, tũtigithũkanie na arĩa eki maũndũ ma waganu, nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩ moko-inĩ maku Ngai. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra na ũnjiguĩrĩre tha, nĩ tondũ ndĩ mũndũ.
Ngai no hutho wakwa ndukaurore, wathe wakwa ndukaurore, no ni ngugutia tondu ndwarorire wathe wa Musa, ndwarorire gutondoira gwake, warorire kuria uramutuma na wathiki uria naguo. Ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. Twiga moko-ini maku maundu-ini mothe, twiwe niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu. Ririkana bururi uyu, ririkana athuri na atumia na anake na airitu, tondu andu othe ni arakaru, andu othe ni anegenu, andu othe ni matengeretio ni maundu, no tuiguirire tha, no tuhe thayu na gikeno thiini wa ritwa ria Jesu. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Kia kwambo atumwa 12 atire watithirie kana coke na thutha, momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba, eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru, Paulo muira wa ma akirengwo mutwe, momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba, atere ohirwo na minyororo ina, moko na maguru muti iguru agikua, momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Sebedi are Githiri mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode, momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba, Yohana wa Sebedi arugirwa na nyungu, atwireire Efeso akiugaga endanai, momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba, Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru, bururi ucio ambiirwo ukinyenya wothe, momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Mayo aurirwo na miti na githinjwo muoyo akirekwo mutwe, momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba, tomagukua gwake athecirwo na itimũ, na kĩratho na mĩgwĩ akiũragwo na maiga, momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba, Mathayo akorirwo ni thigari agĩthoma watho wa igongona, akiũragwo na itimũ, momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Yakubu arubayo aurirwo na maiga, arega gukua narua
agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo natho momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filas TV Murata wa Ngai. Amen, amen. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno na mwĩke wega na thayũ na gĩkeno kĩonekane igũrũ ritũ nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Wĩ karibu sana we wĩ mwena-inĩ wa YouTube, we wĩ mwena-inĩ wa fan page, we wĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ngai witũ amũrathime muno na mwĩke wega na mwĩ karibu ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Mwathani thĩinĩ wa Theophilus TV Murata wa Ngai, na nĩgetha tũtwarane hamwe tũthome kiugo kĩa Ngai, tũthaithe Ngai, twarie ta mũndũ na mũrũ wa nyina, kana ta mũndũ na mwarĩ wa nyina, mũrũ wa nyina, tũcire tondũ maandĩko maigaga ũkani tũcire ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ. Maandĩko maigaga atĩ Ngai witũ ndaremetwo nĩ gũtheria mehia maya, atĩ nĩ ngũmatheria matuĩke o ta ira. Na tũngiuga tũtirĩ na mehia, ũhoro wa Ngai wa ma no wage thĩinĩ witũ, na kiugo kĩa Ngai kĩa ma no kĩage thĩinĩ witũ. Rĩrĩa wona kwagĩa na njũkanĩrĩro nene mũno rĩera-inĩ, ti andũ mena thĩna, nĩ rĩera rĩrokĩrĩra andũ. Athamaki a Persia mageririe gũkĩrĩra Danieli, makĩgeria kũhinga mahoya ma Danieli. Mbũtũ ya rĩera-inĩ ĩkĩgeria gũthũkia wĩra ũrĩa Danieli ambĩrĩirie, rĩkĩgeria gũthũkia wĩra ũrĩa Danieli arutaga, na itũra gũtirĩ mũndũ warĩ na thĩna, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ wokagĩrĩrwo. Ona athamaki arĩa andũ arĩa mũthamaki Belisasaru na mũthamaki Dario mahũthagĩra matiakoragwo na thĩna. Rĩera rĩthũkagĩra mũndũ wa Ngai. Ũguo nĩ wĩ ũkũmenya kana we wĩ mũndũ wa Ngai, na nĩ wĩyũĩ na ngoro yaku, nĩ wĩyũĩ na meciria maku, na hinya wa gũtorania umaga kũrĩ Ngai ũcio wĩtĩkĩtie, akorwo nĩwe Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Danieli atoranĩirio nĩ Ngai gũikio irima rĩa mĩrũthi, na rĩrĩa hingĩte kũrĩa na kũnyua thikũ 21 atoranĩirio nĩ Ngai. Tiga nĩ Ngai na igũrũ kũnyitĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Danieli, thikũ 21 mũndũ ũgwĩtwo Danieli ndangĩatoririe, no nĩ kũgoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na ndarekereirie kĩrĩa gĩ gĩake. Ũguo nawe wĩ wa Ngai ndũngĩrekererio nĩ Ngai, wamũrĩtwo no gathurwo nĩ Ngai ndũngĩrekererio nĩ Ngai. Musa na mũndũ ũgwĩtwo Firaũni, gatagatĩ-inĩ ga conversation iria magĩaga nacio atĩ reke ciana ici ithiĩ, Firaũni ndetĩkagĩra gũthiĩ atonete maũndũ ma kũmũmakia. Nĩ kũrĩ ndaimono ibataraga kũguoyohio nĩgetha irekie kĩrĩa nĩ kũrĩ ndaimono ibataraga iguoyohagia mũndũ, nĩguo ndĩrenda kuga. Nĩ kũrĩ ndaimono iguoyohagia mũndũ wa Ngai
na igweyohagia mundu wa Ngai mawiko ma Ngai makonekana. Mundu gwitwo Firauni endaga kuona mawiko ma Ngai, ciama cia Ngai, nigetha arekie kiria anyitite. Umuthi uyu Firauni turi aingi, umuthi uyu Musa turi aingi, na tutirakuuranika Firauni muhoi wa Saitani, tutirakuuranika Musa mundu wa Ngai. No riri Ngai ni aroragana na ndekuraga Muisiraeli, ekuraga Mumisiri, na Ngai witu ni muthingu na ni mutugi. No Mumisiri uyu angigaruruka netigire Ngai wa iguru na turi atite Ngai wa matuini, Ngai witu ndari thina kuhonokia, tondu thakame yake ni njigu mutharabaini. Gatagati-ini ka uru uria wothe wi thiini wa thi, ona riera rina uru na ithui. Mwathani arogocwo. Tiri uyu urona tukinyangite wina uru na ithui, tondu niguo gituraga uraganagirwo, uitagirwo thakame. Mwathani arogocwo. Nyumba ici wonaga andu magitia nacio cina uru na ithui, nikio wonaga ikirakara ona ringi igatumomokera igatunina igagaturaga. Mwathani arogocwo muno. Utonga wa thi na hinya wa thi, Mwathani arogocwo, ni unogetio ni ithui, tondu ona twanyita utonga uyu, twanyita hinya wa thi no, kiria twikaga ithui no kugurana, no kuria na kunywa. No ririkane riria mokirire mainire Ngai, mainire Ngai cia mihianano, tondu ni maria na ni mahuna, matharania no kuragwo moragirwo andu 23,000 a Isiraeli na andu acia Misiri. Ngai witu arotuteithia wimenye na witaukwo, no menye wi mwena uriku, kana wi mwena wa Firauni kana wi mwena wa Musa, tondu umuthi uyu Musa na Firauni matirakuuranika. Tene makurikanaga ni tondu Firauni ni kwamenyekaga nyoka ciake na urogi wake, aigite nyumba-ini yake yothe makiri, kanyumba gake kana thiini, kanyumba getagwo Kusimu. Ni kwagiraga araguri ake magoka magatua miti nyoka ta ya Musa. Musa arika kiama kia nyoka gwa Firauni ni maringaga. Uguo ciina hinya, ona umuthi no guo gutari na no guo kuhana. Gutirakuuranika na riu gukire kuru, tondu andu othe ni mehithitio thingu-ini. Firauni wa ihinda riri ni muhonoku, na ehithitio thingu-ini nigetha ndakae kumenyeka. Musa wa ihinda riri ni muhonoku na ari kiugo-ini kia Ngai. No niguo gukuranika Musa na Firauni ni tondu wa maciaro, ona ni tondu wa matunda ma roho mutheru wa Ngai. Ngai witu ni mwihokeku na ni muthingu. Ira nigwenda undirikanie turambiriirie na ibuku ririku, nigetha riria turoigire ni rio rigututongoria thiini wa kiumia giki, na nigetha Ngai witu akotwarane hamwe na ithui na akorwo ari hamwe na ithui. Na ndiretikia wagweta no kuhumburia na nigetha tugithie na mbere na urutani witu uria Ngai witu atuhete thiini wa kigongona giki. Ndukanae kurwo ni hinya angikorwo ni ureka undu uria wagiriire. Ndukanae kwaga thayu angikorwo uratungata Ngai mutura muoyo, tondu maandiko matwiraga tutige gwakanwo ni ngoro ni tondu wa aria eki maundu ma waganu. Na ira turambiriirie na ibuku ria Isaia niraona ta mwaikara muno mwigacokia nindakora rucio wa Ngai ni egucoketie. Ngai akurathime muno, na ndiramenya na mwana wa fanpage andu ni megucoketie. Ngai amurathime muno muno muno, na Ngai amwike maundu mega. Mundu gwitwo nabii Isaia thiini wa Isaia 63:7 turoigire tutongorio ni kiugo giki kiumia giki, na ni wega na tabitabe ni ugucoketie. Ngai akurathime ati ni ngugweta mitugire ya Jehova, ona maundu maria ekaga magutuma agocwo, o ta uria maundu mothe matarie maria Jehova atuteithitie namo. Mwathani arogocwo. Rekei tugwete mitugire ya Jehova, tondu Ngai ni aguteithitie. Wanakorwo wi kigeranio-ini kiritu, wi muthuri, wi mutumia, wi mwanake, wi muiritu na wi mwana munyinyi, no Ngai agaguteithia agakuruta kigeranio-ini kiu. Tiga kwenda gwicokia thina-ini ucio, tondu andu matiriganirwo
nĩ ũrarĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ, tondũ kĩgeranio gĩaku nĩ kĩramenyekanĩte thĩ yothe, na Ngai agakũhotanĩra kĩgeranio-inĩ kĩmwe na kĩrĩa kĩngĩ, no ũgacoka waikarĩra gĩtĩ. Na nĩho tũrathomire haha ũgĩthoma maandĩko maya, nĩ tũtũmagĩrwo araika, nĩ tũtũmagĩrwo roho wa Ngai, no roho ũcio agathama thĩinĩ witũ nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo kwagana kuma njĩra-inĩ cia Ngai, na kwagana na kuma njĩra-inĩ cia Ngai ciũkanaga nĩ tondũ wa mũndũ kũriganĩrwo. Mũthĩni angĩrĩa hũne na atonge, nĩ kũrĩ metĩaga nĩ tondũ wa gũtonga, nĩ kũrĩ metĩaga nĩ tondũ wa igweta, nĩ kũrĩ mariganagĩrwo mũno nĩ harĩa mũndũ oimĩte. Tigagai kũriganĩrwo nĩ harĩa mumĩte, no tigage kũriganĩrwo nĩ mbara iria Ngai witũ arũĩte ciaku, nĩ tondũ roho wa Ngai nĩ gũthenga thĩinĩ waku, na roho wa Ngai athenga thĩinĩ waku, mũraika ũrĩa ũhetwo wa gũkũrangĩra nĩ gũgũtiganĩria, tondũ ararangĩra kĩndũ kĩna gĩko. Ũguo nĩ ũkũirigũrĩrwo ikuũ-inĩ itiganĩte cia mĩthemba mĩingĩ, ũirigũrĩrwo werekerio mĩtino-inĩ ya barabara, ũirigũrĩrwo werekerio mĩrimũ-inĩ, ndwari-inĩ cia kwaga nginya thakame mwĩrĩ, cia kwaga nginya maũndũ moru, maũndũ mena thithi. No Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ a ithe witũ, na o harĩa mũndũ arĩ eigue na emenye. No taika atĩrĩrĩ, ũkĩaria ndeto cia Bishop John Githiri, tamba ũririkane rũgano rwaku, wĩte kamũcemanio uge atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndĩ Susan wa Ithĩra-rĩ, kana ndĩ Benedict Ndegwa na Esther Karanja na nĩ mũndĩritũ-rĩ, arata Bishop-rĩ, ndenda kwaria ũhoro wa Bishop, karũgano gakwa kahana atĩa? Karĩa andũ moĩ gakwa-rĩ, andũ nĩ mariganĩirwo nĩko? Andũ matiriganagĩrwo. Rekondi cia andũ ihana cia nyamũ ĩno ĩtagwo atĩa ĩno, memory, Mwathani Herogos, matiriganagĩrwo. Ũguo Ngai witũ nĩ atũteithie tũgwete mĩtugĩre ya Jehova. Ngai nĩ thengiũ, kwĩ hĩndĩ ndagerete mbara-inĩ ya mũthemba mũna na nĩ wahotanĩire. Ũrenda gwĩcokia mbara-inĩ nĩkĩ? Ũrenda gwĩcokia thĩna-inĩ nĩkĩ? Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ kwĩ hĩndĩ ndagerete mũrimũ-inĩ na mũrimũ ũcio Mwathani nĩ wahonirie. Ũrenda gwĩcokia mũrimũ-inĩ ũcio nĩkĩ? Ũrenda gwĩcokia thĩna-inĩ ũcio nĩkĩ? Mũndũ nĩ acokaga, Mwathani erogocwo. Githĩ ndũkuona mũndũ ũrĩa wongereirwo matukũ 15 etagwo atĩa? Na atũmĩirwo mũnabii wĩtagwo Isaia. Atũmĩrwo mũthuri ũcio rĩ, ta njĩra ũrĩa etagwo, tondũ ndiraririkana. Mũthuri ũcio atũmĩrwo Isaia rĩ, athirie akĩrwo atĩrĩrĩ, wĩgae nĩ ũgũkua. Nake akĩririkana atĩrĩ, haiya nguo mũthĩ, akĩambĩrĩria kũririkana. We ndaririkanire maũru marĩa Ngai amũrũĩrĩire, ndaririkanire mbara iria Ngai amũhotanĩire. We aririkanire nĩ ehothete mwĩrĩ wake moko-inĩ ma Ngai, akĩũria Ngai, njagĩte kaũndũ kamwe tu ndaneka kega? Nĩ ndona nĩ mũmũĩ Sara Mũcari, ndona mũkiuga etagwo Hezekia, ndikũririkanaga, Ngai amũrathime. Akĩririkania mũndũ gwĩtwo Hezekia, akĩambĩrĩria gũtarĩra Ngai, Mwathani, njagĩte kaũndũ kamwe tu ndaneka kega kangĩkũgocithia, kangĩgũtĩithia. Kwaya gũkorwo he kamũgambo waririe gagĩtũma Ngai akuohore mbara-inĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo, gagĩtũma ume thĩna-inĩ ũrĩa warĩ thĩinĩ waguo, na gagĩtũma rũnyararo rũrĩa Saitani aikĩtie Ngai akĩrũthengia tondũ ndarĩ thĩna, tondũ he mwario waku wĩ rĩera-inĩ wa gũteithia meciria ma andũ, wa gũteithia ngoro cia andũ. Ngai agĩkũrũĩrĩra mbara ĩyo. Ningĩ wagacĩra, ũthamaki wagacĩra ta wa mũndũ gwĩtwo Ahasuerusu, Mwathani erogocwo. Na ũthamaki wagacĩra ta thamaki a Ngai a ihinda rĩrĩ na ihinda rĩa tene, tondũ ũguo nĩguo thamaki ũtũrĩte. Ũthamaki wagacĩra, andũ nĩ mariganagĩrwo. Ta rĩu ũngĩtuĩria rĩrĩa andũ marahoya kura, mathiaga kanitha tene, makinyaga nginya mbere ya mũhunjia, makinyaga nginya mbere makũria kamũhunjia acereirwo atĩ nĩ tũkwendaga tũkĩhoe tũcokie ngatho, tondũ nĩ wega kũmathia ũthiũ wa Ngai. Hĩndĩ ĩyo nĩ kura irahoywo, hĩndĩ andũ mahonokaga mũno, ona Bible nĩ ithiraga mũno matuka-inĩ, tondũ andũ othe mekĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gwetha wĩra wa itĩ iria igĩkoragwo ciĩkuo bũrũri-inĩ wa Kenya. Hĩndĩ andũ nĩ magũraga Bible mũno, ona mũtongoria oima na ona makoragwo mathomete basi cia Bible mũno. No reke ngwĩre, ũthamaki wagacĩra, Bible icio ona matiririkanaga harĩa maciga. Mwathani erogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hezekia akĩririkania Ngai kaũndũ ekĩte kega, ũguo rĩ nĩ ahothete mwĩrĩ wake ũtungata-inĩ, nĩ ahothete meciria make wĩra-inĩ wa Ngai, na nĩ eneanĩte moko-inĩ ma Ngai. Ũguo Ngai nĩ arĩ na right
ya kumuririkanira kawega kau kamwe kegekite akimutigithukania na gikuo. Onawe ni utigithukanitio na thina ugatigithukanio na ruo tiga kuriganirwo. Tondu Hezekia uyu ri ni ukumenya agacira kwi muthamaki wathira kumucerera na mukunjira ni muthamaki uriku na mundu gwitwo Isaia nowe wacokirio kuo akiganai uyu Hezekia nona ni ariganirwo imagitanda-ini tondu kiriganiro ni kia mundu ndungata cia Ngai ni ariganirwo imagitanda-ini na ni ariganirwo ni ekunyihite muno ekunikite na macuka ekunikite na mirengeti aturitie maru aroretio thiu ruthingo-ini akira Ngai ririkana mwathani ndaguthaitha njohera thambia there mwathani ni wona wahonia Ngai ndigutungatagira mahinda mari mothe na ni uyu murimu uria Hezekia rwarite wari murimu wa thoni ndikane mumenyaga ni murimu uri kwari murimu wa thoni na wari murimu wa gikuo ucio wari wa gikuo mwathani arogocwo muno na Ngai witu ni mwihokeku no riria maguta ma Ngai maingirire ho hinya wa gutorania na hinya wa kuriuka ukionekana kugerera kuma kanini ka mundu wa Ngai ugwitwo Isaia. Hezekia oyi wariganirwo tawe uguo riganirwo ariganirwo tawe tondu kiriganiro ni ugwati mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuteithia ari na rithe witu akiriganirwo akigacira ai akigia na hinya wa mwiri na hetwo tumatuko tuni ndararirikana matuko maria hetwo ri ni magere ni matuko ni miaka 15 uguo ni ithurano ithatu egukorwo egite-ini. Ngai witu ni atuiguirire tha ari na rithe witu ko ni wa bururi wa Kenya ni ithurano cigana ni tugaga atiriri ni ithurano njara gukuonia ndora njara itaneka atia itanaganda mwathani arogocwo muno. Gwacera andu matumitwo kuo athiria kiambiriria kwigana no uthome maandiko mario thiini ibuku ria Isaia akiambiriria kuonia andu indo cia bara kuria igaga indo ciake ariganirwo uthamaki ugacirire mwathani arogocwo ariganirwo. Onawe wariganirwo kwi hindi utarahotaga kuma nja ni tondu wa guconoka ni andu wariganirwo kwi hindi utarahotaga kufeci mundu ona kahiga ga thoko wona ga kurora ugithii thoko kena mubara wona ga kurora gukona ta karenda gukwira uria thi roiga no ria riera riroiga riera rikurejectete no ni tondu wa Ngai gukuongerera matuko ukariganirwo ta mundu gwitwo Hezekia. Ririkanaga mukumbi ari muoyo na riri ni ihinda ria kugweta mitugire ya Jehova. Menyerera ndukae kuhana ta mundu gwitwo Hezekia tondu acokeirio o munabii uyu wa Ngai ugwitwo Isaia maguta make matiari mabindu na matiathirite akimatathire mundu ucio ni ekondu wokigu muno mwathani arogocwo. Ngai toro tuiguirira tha ari na rithe witu na ni wega kugiaga na ugi na kuhiuhaga gukira kuhiuha kwaria. Ngai witu ni mwega na ni mutugi uguo ri ni kugweta mitugire ya Jehova ona maundu maria ekaga na magutuma agocwo o ta uria maundu mothe matarie maria Jehova atuteithĩtie namo. Ona gwete wega uria munene ekite nyumba ya Isiraeli o ucio amiteithĩtie naguo. Githiro na wewe nyumba ya Isiraeli na niteithĩtio ni Ngai ni wariganirwo ni Ngai uguteithĩtie ni wariganirwo ni Ngai ugukinyitie hau tiga kuriganirwo ugiteithio ri riera riri ni ikuru gutukira niwe uriganirwo riera riri ritiriganirwo mwathani arogocwo muno niwe uriganirwo na andu anyu tondu thamaki ni wagacira riera ritiriganirwo atiriri ati athamaki aria marathana bururi-ini wa Kenya ri uthamaki uyu wonekire Mahoya-ini na wonekire maru-ini kanitha-ini no riu ni mariganirwo. Ngai toro tuteithia ari na rithe witu ni mariganirwo ati uthamaki uyu woimite maru-ini riu marona ni hinya wao tondu thamaki ni ugacirite. Amen. Ngai witu ro tuteithia ari na rithe witu andu ni matige kuriganirwo ni Ngai nio mariganirwo no riera na iguru na kwa ngoma matiriganagirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia na arotwika maundu mega na Ngai witu arotuiguirira tha na hinya wa Ngai witu uroge iguru ritu maundu-ini mothe. We niwe urariganirwo riera ritikite atia ritiriganirwo uguo ni rigukuririkania muno na waririkanio ni uguturwo muno na wona andu ta maratara kuhe gitio no ni kuririkanio ni riera. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuteithia ari na rithe witu o ta uria tha ciake itarie ona ta uria mitugire yake
mĩingĩ mũno ĩtariĩ. Tha cia Ngai ta maka nĩ nyingĩ, na mĩtugĩre ya Ngai nĩ mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Mĩkĩre ya Ngai ya maũndũ nĩ mĩingĩ, ũguo ikara wĩiguĩte na wĩtaũkwo na wĩmenye, nĩgetha hinya wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩaku. Wĩtaũkwo na wĩmenye, ũmenye andũ othe nĩ arakaru kuma ũrĩa mũnene kinya ũrĩa mũnyinyi, tondũ andũ matireka ũrĩa andũ marenda kana ũrĩa andũ maraiguanĩra. Andũ nĩ mahũgũkanĩire mũno, ũguo nawe rĩera no rĩkũhũgũkĩre, tondũ nawe nĩ ũrĩhũgũkĩire, na kũrĩ kĩndũ ũtangĩhenia. Mwathani arogocwo. Wa mbere, ndũngĩhenia ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩhenia ngoro yaku. Ngoro yaku na thĩinĩ nĩ ũramenya ũrĩa ũtariĩ na nĩ ũramenya ũrĩa ũhana. Na kĩrĩa ntanjĩragia atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmaga mũndũ ũyũ gwĩtwo Danieli gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa 120 arĩa mathurĩtwo nĩ mũthamaki Dario, nĩkĩ gĩatũmaga makinyĩre Danieli? Githĩ ti nĩ tondũ wa roho wa ũiru? Githĩ ti nĩ tondũ wa roho wa kwenda kũgũithia ũthingu wake na kwenda kũgeria ũthingu wake? Tondũ nĩ kwamenyekaga ndangĩinamĩrĩra mĩhianano. Ngai witũ arogocwo mũno. Wakorwo wĩ Ngai-inĩ wa Isiraeli, mbara na gũtorania ikuonekana mũthenya barigici. Wakorwo wĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrũagĩrĩra andũ ake, ũkũrũĩrĩrwo nĩ Ngai ũcio. No ndakwĩra tofauti, nĩ gũkorwo Musa wa rĩu nĩ mũhonoku na Firaũni wa rĩu nĩ mũhonoku. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Coka na harĩ ũguo tũingĩre thĩinĩ wa ibuku ritũ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na twĩ Danieli 8, na ira nĩ tũrathomire thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 4, ga 5, ga 6, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũthoma ka 7 na ga 8 harĩa Ngai egũtũteithia tũkinyie nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũrĩ naguo thĩinĩ wa kiugo kĩa Danieli, thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, na kũguũrĩrio. Mwathani erogocwo mũno. Tũtanambĩrĩria ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Danieli na ũndirikanie tũrakinyĩtie ha, nĩ ngwenda tũheo rwĩmbo rwĩtagwo ngũmwĩra na maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ ethagathage. Atĩ gũtirĩ na ihinda twetereire, wĩra wa roho ũkirie gũthira. Mwathani erogocwo. Nĩgetha tũrũthikĩrĩrie, na rĩu nĩ njũĩ nĩ rũkũhũrwo kũndũ guothe, YouTube-inĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo fan page-inĩ na kĩrĩa, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ngũmwĩra na maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ ethagathage. Ume ũrimũ-inĩ wa thĩ, ume ũrimũ-inĩ wa andũ, wĩthagathage uge Ngai nĩ ngwenda ũũgĩ. Bwana asifiwe. Na ngwenda ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ngai amũrathime. Maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ ethagathage. Tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa roho ũkirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo. Arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwo wa matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka,
nĩkuo ngatura na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie TV Murata wa Ngai. Hallelujah. Kifungo kiria ngwendaga tuigue muno ati ni mwathani ni oigire ndagatiga wake wothe umwihokete. Mwathani ni oigire ndagatiga wake mwihoke kuma thina-ini. Mwathani arogocwo. Uguo wewe wa Ngai ndwetigwo mathina-ini na ndwetigwo weru-ini na ndwetigwo mbara-ini iria ire thiini wa muhuro wa riwa. Twi thiini wa Danieli 8 na niturathomire kamura-ini ga 5 na ga 4. Tutigũcokera kamura-ini ga 4 na tũgũcokera kamura-ini ga 5 na ga 6
na tuthome ka mugwanja. Mwathani arogocwo. Tareke tuigue. Na riria ndecuranagia uhoro wayo ngikiona kiruhi gigiuka kiumite na mwena wa ithwiro gigitwikania thi yothe nakio gitiahutagia thi gigithie. Nakio kiruhi kiu kiari na ruhia rumwe runene muno thithi. Hau ni turahutahutirie ira na ngwiciria ni uraririkana uhoro wa kiruhi giki. Na kiruhi turoiga ni tamburi ya thenge. Nona thenge kindu ta kiu no kina ruhia ruriku, kina ruhia rumwe tarwa munyi. Mwathani arogocwo muno. Nakio gigikinya he ndurume iyo yari na hĩa igĩrĩ, o iyo ndonete irũngie. Nĩ gĩakinya gĩgĩthiũrũrũka thĩ yothe kiruhi gĩkĩ rĩ, nĩ gĩakinya gatagatĩ-inĩ ka ndurume harĩa ndurume ĩno yonekete irũngie nĩ mũrũ wa ithe witũ Danieli, ekĩoneki-inĩ gĩa kerĩ, ekĩroto-inĩ gĩa kerĩ, na kĩrathiĩ gĩkĩritũhaga. Mwathani arogocwo. Gĩtirathiĩ kĩhũthĩte. Bwana asifiwe sana. Nakio gigikinya he ndurume iyo yari na hĩa igĩrĩ, o iyo ndonete irũngie hũgũrũrũ-inĩ. Nĩtwanyitanĩra hau andũ a Ngai. Nakio kiruhi kiu kiari na ruhia nakio gigikinya he ndurume iyo yari na hĩa igĩrĩ, o iyo ndonete irũngie hũgũrũrũ-inĩ, nakio gĩkĩmĩrũgĩrĩra na hinya wakĩo wothe. Nongena Biblia ikiuga hinya wakĩo wothe. Uguo niguo kwari na niguo Danieli onirio. Mwathani arogocwo. Gĩkĩmĩrũgĩrĩra na hinya wakĩo wothe. Bwana asifiwe. Uguo ni mbara yatangathwo. Ningĩ ngĩcoka ngĩona gĩakuhĩrĩria ndurume ĩyo kĩhĩte nĩ marakara nĩ ũndũ wayo, gĩkĩmĩgũtha gĩkĩmiuna hĩa icio ciayo cierĩ. Na tondu wa uria ndurume iyo itari na hinya wa gũgĩtiria rĩ, gĩkĩmĩikania gĩkĩmĩgũithia thĩ, gĩkĩmĩrangĩrĩria na thĩ, na gũtirĩ mũndũ wahotaga kũhonokia ndurume iyo harĩ kĩo. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Ngai tondu niwe uheanaga roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku, tuhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku, tutaũkwo nĩ mahinda maya tũrĩ, tutaũkwo nĩ hinya ũrĩa tũrabatara, tutaũkwo nĩ mbara iria irĩ kuo, tondu ona ndurume ici tiecirĩtie kĩruhi nĩ gĩgũkĩra na gĩũke gĩciunangĩte. Mwathani arogocwo muno. Na kiunange hĩa icio cierĩ, ruhĩa rumwe rwarĩ runene na rumwe runyinyi, itiecirĩtie. Na tondu kiruhi gĩkĩ kĩarĩ na ũru mũingĩ mũno nĩguo maandĩko maroiga, na gĩathiũrũrũkire thĩ yothe na gĩtiakinyaga thĩ, ũguo kĩageraga rĩera-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũhe roho wa ũguũrio, na atũhe roho wa ũmenyo, na atũhe roho wa ũtaũku. Ngai urenda kũruta kanitha waku atĩa mahinda-inĩ maya? Urenda andũ aku mataũkwo atĩa ihinda-inĩ rĩrĩ? Tũtingĩhota kũmenya na tũtingĩhota gũtaũkwo tũtathomithĩtio nĩ roho waku mũtheru. Reke hinya wa ũmenyo, hinya wa ũtaũku na roho wa ũũgĩ ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ũgĩe hamwe na ithuĩ, tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, kũrĩ anake na airĩtu na ciana cia ngenge, nĩgetha gũtaũkwo nĩ ũhoro wa ihinda rĩrĩ. Ngai wĩ mũigua tha tũiguĩrĩre tha. Thĩ ĩno ya Ngai ĩna nduma nene mũno mũno mũno. No ĩgĩte nduma nĩkĩ? Nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũrĩ kuo, nĩ tondũ wa njũragano iria irĩ kuo, nĩ tondũ wa thakame iria iraitĩka. Na waganu ũrĩa ũrĩ kuo nĩ ũrakarĩtie Ngai. Ũitangĩki wa thakame ũrĩa ũrĩ kuo nĩ ũrakarĩtie Ngai. Waganu ũrĩa wĩ makanitha-inĩ nĩ ũrakarĩtie Ngai, tondũ Saitani nĩ atawarĩte andũ a Ngai. Saitani nĩ atawarĩte makanitha-inĩ. Saitani nĩ atawarĩte andũ arĩa Ngai etĩte na akamathura. Nĩ tũbatiĩ nĩ kwĩmenya, twĩtaũkwo na twĩigue, tumenye tũrĩ a ũthamaki ũrĩkũ. Niĩ ndĩtaũkwo, we wĩtaũkwo,
no rio tatuite matua mega na marumu ri atue matua mega na marumu oigi atiriri ni ndi wothamaki wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno tondu mothamaki mothe ni mekoinainio mwathani arogocwo thumbi ciothe cia thamaki ni ikoinainio nihe kugia na mbugiririo nihe kugia na mukayo nihe kugia na musayo tondu mothamaki ni mekoinainio mwathani arogocwo muno Maandiko maroiga atiriri thiini wa kamũrĩ ka 7b gikiumana gikimiuna hĩa icio ciayo cierĩ nĩguo nĩ kĩrũhĩ gĩoka na gĩoka thutha wa ndũrũme ĩno mũndũ gwĩtwo Danieli aronio kĩoneki-inĩ na hĩa cia ndũrũme ĩno rĩ nĩcio inangwo cierĩ nĩ kĩoneki kĩritũ na kĩrathi gĩkĩritũhaga no gĩtingĩritũha kũrĩ arĩa me thĩinĩ wa roho wa Ngai gĩtingĩritũha kũrĩ arĩa me thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na arĩa matatuĩragia kĩrĩra kũrĩ arĩa maragũraga kũrĩ arĩa matuĩragia maroho kana maragũragia maroho tũburi-inĩ no arĩa matuĩragia kĩrĩra kuma maru-inĩ itũra rĩtagwo maru arĩa mahoyaga roho wa ũũgĩ roho wa ũmenyo roho wa ũtaũku tutingĩritũhĩrwo nĩ maũndũ ariũ na arĩa ithe witũ ndũngĩritũhĩrwo nĩ maũndũ hĩa ici cierĩ nĩcio inĩkanga nacio inwo nĩ kĩrũhĩ gĩkĩ na nĩwaigua kĩragerera rĩera-inĩ na ngwenda rĩu ũimagine mbũri ya thenge ĩroka ĩgerete rĩera-inĩ na ndĩrakinya thĩ na Danieli akĩonio yathiũrũrũka thĩ yothe na ũguo yathiũrũkire na speed ya igũrũ mũno tondu wa mbere thĩ yothe rĩ nĩ nene no tondu mwene yo niwe ũronia Danieli rĩ ũguo no nginya rũgendo rũngĩakuhĩhire ariũ na arĩa ithe witũ na nĩkĩo ndĩrakwĩrire gĩkĩ kĩoneki gĩa kerĩ kĩa Danieli nĩ kĩritaritũ ti ta gĩkĩ kĩa mbere ona ti ta kĩambĩrĩria ũguo rĩ wĩra ũrathiĩ o ũritũhĩte gũtirĩ hĩndĩ wĩra ũyũ ũhũthĩte gũtirĩ hĩndĩ ũtungata ũyũ ũhũthĩte mwathani arogocwo mũno kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ tũkamũrĩ ga kaigana tareke tũcoke harĩa B nĩgetha ũmenyite gĩkĩmĩgũtha gĩkĩmiuna hĩa icio ciayo cierĩ na tondu wa ũrĩa ndũrũme ĩyo ĩtarĩ na hinya ndũrũme ĩno rĩ ndĩrĩ na hinya nĩ harĩ ndĩrenda kũimagine ndũrũme nĩ kĩĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai na ndĩrĩ na hinya mwathani arogocwo wa gũgĩtiria rĩ gĩkĩmĩikania gĩkĩmĩgũithia thĩ gĩkĩmĩrangĩrĩria na thĩ na gũtirĩ mũndũ wahotaga kũhonokia ndũrũme ĩyo harĩ kĩo Ngai arotũteithia take tũthome kamũrĩ ga 8 nakĩo kĩrũhĩ kĩu gĩgĩtũgĩria makĩria no rĩrĩa kĩagĩire na hinya rĩ rũhĩa rũu rwakĩo rũnene rũkiunĩka na ithenya rĩaruo hagĩkĩmera hĩa ingĩ nene inya githĩ ndũnarĩ macio nĩ mothamaki mangĩ marahũka Bwana asifiwe na haha ũkũrũrĩre na ũreke tũthi kahora ona kaba tũcokere maita 10 no ũnyite irorete mĩena ĩrĩa huho iria inya cia matu-inĩ ihurutanagĩra na githĩ tũtirathomete ũhoro wa huho ariũ na arĩa ithe witũ na tũkaigua nĩ mũraika ũrĩkũ ũrekagĩrĩria rũhuho nĩ araika mahũthĩkaga he mũraika wa rũhuho he mũraika wa maĩ Bwana asifiwe he mũraika wa mĩaki he mũraika wa mbara rĩera-inĩ na nĩ tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo nĩ araika acio na mũrutĩre wao wa wĩra na araika ya Ngai rĩ matithiaga kũruta wĩra matatũmĩtwo nĩ ũrĩa wĩ hinya na matingĩũka gũgũthaitĩra ũtarĩ wao mathaitagĩra andũ arĩa marĩ a ũthamaki wao
Mwathani arogocwo. Tũngĩikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai na tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũikare ta ũrĩa Ngai arenda, ti wĩra waku kũmenya ũgitĩri ũkuma kũ, tondũ igũrũ rĩgitagĩra kĩrĩa gĩ kĩao. Mwathani arogocwo. Araika Ngai magitagĩra kĩrĩa gĩ kĩao, ndũngĩmakora mĩgũnda-inĩ yene, na mangĩtũmwo kũrĩ we ona wĩ mũgũnda-inĩ wene, nĩ mokaga na magakwarĩria na njĩra ya ũhoreri na magagũkinyĩria ndũmĩrĩri, na magũkinyĩria ndũmĩrĩri wĩ mũgũnda-inĩ wene, waigua nĩ makũbuataga. Tarora mũndũ gwĩtwo Manoa akorirwo mũgũnda-inĩ wene wa njohi. Mũraika ndaiguire thĩna kũingĩra kũu kwarĩ na mĩcuba ya njohi, tondũ nĩ gũtũmwo atũmwo ona kwĩna gĩko, hena kabegũ ka Ngai ke harĩa Ngai arenda kũhũthĩra. Agĩthiĩ akiuga gũkũ nĩguo gũciarwo mwana, nĩguo gũciarĩrwo Jehova mũnaciri. No tondũ Ngai ũrĩa twendete nĩ mũtheru-rĩ, na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũthingu-rĩ, no nginya mwambe mũthengie mĩcuba ĩno yothe ya njohi. Njori ũguo nĩgetha mũnyite mĩcuba ĩno yothe ya njohi gũkũ, njohi ĩno yothe thire, mwĩrĩ ũcio waku utige kũnyua njohi, tondũ Jehova ũyũ nĩ mũtheru. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Ũguo-rĩ, Manoa no nginya wĩthambe ũthere. Mũraika agĩthiĩ gĩikaro gĩtarĩ kĩao, no agĩtigĩrĩra nakuo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gwathambio, nĩ gwathera, na mũndũ ũgwĩtwo Samson nĩ aciarwo. Na mũnaziri, ũngĩtaũrĩrwo rĩtwa mũnaziri nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ kũmaka ũngĩmaka. Nĩ kĩndũ gĩtheru, nĩ gĩtheru gũkĩra thahabu, nĩ tondũ nĩ kĩndũ kĩamũrĩirwo Ngai, gĩkĩrĩte thahabu na fedha. Tondũ kĩndũ gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai kĩ mũnaziri nĩ kĩndũ kĩrahihia, nĩ kĩndũ kĩraigua. Nĩ wamũragĩra Jehova mbeca ciaku, reke ahũthĩre ũguo, no kamũrĩra Jehova nyũmba ta ĩno ũkoiga nĩ wamĩheana, ũkaheana mũgũnda. No gĩkĩ kĩamũrĩrwo Ngai, gwatũmanwo mũraika, njohi yathengio kũndũ kũu guothe na yathira. Waganu wa ũrĩu wathengio kũndũ kũu guothe na wathira. Mũraika ona hakũiganĩra. Mwĩrĩ ũcio wa Manoa waingĩrĩrwo, watuĩka mwĩrĩ ũyũ-rĩ, ndũkaheo njohi hĩndĩ ĩngĩ. Nĩwona, tondũ Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Na nĩkĩo rĩrĩa warakaria Roho wa Ngai, mũraika ndangĩoneka gwaku. Reke ngwĩre, mũraika ndonekaga kwa Manoa. Bwana asifiwe sana. Ũguo hinya wa gũtorania wĩ moko-inĩ maitũ, twetĩkĩra gũtungata Ngai ũyũ tũtarĩ na ũhinga ngoro na tũtarĩ na meciria mathũku. Tondũ njohi-rĩ, nũũ woyaga agagwĩkĩra kanua? Githĩ tiwe? Ũguo moko macio magathaha. Nũũ ũrathatia hekarũ ĩno ya Ngai? Githĩ tiwe? Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mũraika ũyũ atũmwo kwa mũndũ ũgwĩtwo Mariamu, nyina wa Jesu Kristo, ũmenye maharĩrĩirie kĩhiko na mũndũ ũgwĩtwo Jusufu. Mũraika arĩ na wĩra mũritũ, tondũ Mariamu nĩetĩkĩra. Tondũ Mariamu amũririe atĩrĩrĩ, kũngĩkĩhoteka atĩa ũguo ndĩgathirange? Tondũ meciria ma Mariamu marĩ ma ũndũrũme, tondũ nĩahika. Mwathani arogocwo. Nĩ moko-inĩ ma mũndũrũme ũgwĩtwo Jusufu. Ndĩrari ũguo nĩgetha ũtaũkwo. Mũraika akĩruta wĩra ũngĩ mũritũ, gũthiĩ gũtheria meciria ma mũndũ ũgwĩtwo Jusufu. Ndũgetigĩre kũhikia mũirĩtu ũrĩa, tondũ ihu rĩu enarĩo-rĩ, ti rĩa mũndũrũme wa mũhuro wa riũa, nĩ rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Tondũ mũraika wa Ngai aikaraga handũ hatheru. Na harĩa athiĩ hatarĩ hatheru, ndathiaga ho etũmĩte, nĩ gũtũmwo atũmagwo. Amen. Nĩ tũranyitanĩra ndungata cia Ngai, twĩ hamwe. Kĩrohi gĩkĩ-rĩ, nĩ gĩatoria ndũrũme.
na hĩa cia ndũrũme nĩ ciatigwo cioinangwo. Na kĩrũhĩ gĩkĩ rĩ, rũhĩa rũmwe rũrĩa ruma ta rwahuria rĩ, nĩ rwagwa nĩ rũinĩkanga. O thĩinĩ wa kĩrũhĩ gĩkĩ rĩ, nĩ kuoimĩra hĩa ingĩ 4. Na haha nĩho ndenda tunyite na twerewe mũno atĩ nĩ kuoimĩra hĩa ingĩ cigana, hĩa ingĩ 4 nĩ ciamera. Ariũ na aarĩ ithe witũ, rũhĩa rũrũ rũnene rwakĩo nĩ kunĩka rũinĩkanĩra wathenga. Kana tiguo rũkiunĩka, na ithenya rĩaruo hagĩkĩmera hĩa ingĩ nene 4. Bwana asifiwe sana. Irorete mĩena-inĩ ĩrĩa huho iria 4 cia matu-inĩ ihurutanagĩra. Bwana asifiwe. Na hĩa ici nĩ ikũingĩha. Twathoma hau kamũraini kau kangĩ nĩ ũkũigua. Hĩa ici nĩ ikũgĩa na njahĩrĩra. Ũthamaki ũyũ nĩ kũneneha ũraneneha kana nĩ kũnyiha ũranyiha. Kĩoneki gĩkĩ nĩ gũthiĩ na mbere kĩrathiĩ na kũritũha kana nĩ kũhũtha kĩrahũtha. Mwathani arogocwo. Thayũ, gĩkeno nĩ kĩroneka ngoro-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Danieli kĩoneki-inĩ gĩkĩ. Nĩ andũ aigana na ndĩrari ũguo tondũ ndĩramenya nĩ andũ agima ndĩrarĩria. Na andũ Ngai ateithĩtie mũno magakorwo mena ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Maya ti maũndũ ma gũgũthekia atĩ nĩgetha wĩikare kanitha. Maya nĩ maũndũ ma ũigue wĩtigĩre mehia na ũmenye ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Wenda nyũmba cia mĩthako na cia mĩtheko irio kuo. Mwathani arogocwo. Wenda entertainment cia mĩthemba yothe irio kuo. No nĩ maandĩko magĩkoragwo makĩhinga. Matukũ ma marigĩrĩria andũ magakoragwo makĩenda kũigua maũndũ marĩa marenda kũigua, kuona maũndũ marĩa marenda kuona. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie ariũ na aarĩ ithe witũ. Haha nĩ ngwĩciragia atĩrĩrĩ, ndungata cia Ngai. Gatagatĩ-inĩ ga kĩrũhĩ gĩkĩ gwĩtũũgĩria rĩ, wa mbere gwĩtũũgĩria nĩ spirit ya pride. Nĩ spirit ya mwĩtĩo. Na nĩkĩo-inĩka rũhĩa rwa mbere. Ũguo rĩ, ũthamaki wake wa mbere no twĩtĩkanĩrie nĩ wathira. Na nĩ hambĩrĩria kũmera hĩa ingĩ. Na hĩa ici ingĩ nĩ tũgũthoma hau nĩ ciambĩrĩria kũgĩa na njahĩrĩra. Tareke tũthome nĩgetha ũnyite. Tareke tũcokere kamũraini ga 8 na tũthome ga 9 tũnyitithanie nĩgetha ũnyite. Nakĩo kĩrũhĩ kĩu gĩgĩtũũgĩria makĩria. Amen. Kururĩra. No rĩrĩa kĩagĩire na hinya rĩ, rũhĩa rũu rwakĩo rũnene rũkiunĩka. Na rĩrĩa kĩagĩire na kĩ? Na hinya. Rũhĩa rũrũ ruma rũmwe ta rwa mũnyirĩ, Danieli akĩonio nĩ rũinĩka. Na ndũkae gũikara tũtarĩ kĩroto-inĩ kĩa Danieli. Ngai arohingũra meciria manyu. Mwathani arogocwo. Haya, rũkiunĩka. Na ithenya rĩaruo hagĩkĩmera hĩa ingĩ nene 4. Hau nĩ twathoma hĩa 4 nĩ ciamera. Na rũhĩa rwa mbere nĩ kunĩka rweka atĩa? Rũinĩka. Irorete mĩena ĩrĩa huho iria 4 cia matu-inĩ ihurutanagĩra. Hau ũkanyita mũno. Na nĩ huho ciaku. Ti huho cia gũkũmĩrwo wa riũa. Huho cia matu-inĩ kũrĩa ihurutanagĩra. Itarekereirio nĩgetha ciũke thĩ. Ũguo Danieli onagio huho original. Bwana asifiwe. Onagio huho kĩ? Original. Tondũ maandĩko maroiga atĩa? Cia matu-inĩ kũrĩa ihurutanagĩra. Mũndũ ũyũ akĩrĩ kĩoneki akĩhana rĩu ta ikenero. Maũndũ marĩa aronia akĩrĩ maũndũ maritũ mũno. Ngai wa Danieli nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria igue kamũraini ga 9. Na rĩrĩ, rũmwe rwacio rũgĩcoka rũkĩgĩa na njiarĩrĩra ya kahĩa kanini.
haleluya gaka kagenagia kahea kanini naruo ruhia ruru rwanjiarĩrĩra rũgĩcoka kũneneha mũno nona nĩ njiarĩrĩra nĩ thuna haha nĩguo andũ nyite gatagatĩ-inĩ ka marigũ marĩa tũhandaga mũramba ũmwe tu irigũ mũramba ũmwe tu irigũ rĩhandagwo rĩ rĩmwe no rĩahandwo wega rĩenjeirwo irima inene na rĩgekĩrwo thumu irigũ nĩ rĩrutaga thuna narua mũno nĩrĩo njiarĩrĩra rĩkoima njiarĩrĩra na njiarĩrĩra cia marigũ ona ũngĩrora rĩ nĩ igĩaga na hinya gũkĩra irigũ rĩa mbere. Bwana asifiwe sana. Ikagĩa na hinya gũkĩra irigũ rĩa mbere. Heici rĩ na rĩrĩ rũmwe rũcio rũgĩcoka rũkĩgĩa na njiarĩrĩra ya kahĩa kanini naruo rũhĩa rũu rwa njiarĩrĩra rũgĩcoka kũneneha mũno kũrũrĩra hau rũrorete na mwena wa Guthini na wa irathĩro ona bũrũri ũrĩa mũthaka. Bwana asifiwe sana. Take tũthiĩ na mbere. Naruo rũkĩraiha rũgĩkinya o mbũtũ-inĩ ya matu-inĩ na rũgĩikania andũ amwe a mbũtũ ĩyo nao makĩgwa thĩ naruo rũkĩmarangĩrĩria thĩ onacio njata imwe rũgĩcikia na thĩ rũgĩcirangĩrĩria onacio. Ningĩ rũgĩcoka rũgĩtĩĩra tathikĩrĩria rũgĩcoka rũgĩtĩĩra mũtongoria wa mbũtũ ĩyo ya matu-inĩ rũkĩmũtunya mahaki make ma njino marĩa matũire macinagwo mũthenya o mũthenya nakĩo gĩikaro gĩake kĩrĩa kĩamũre gĩkĩng'aũranio. Mwathani arogocwo. Ningĩ mbũtũ ĩyo ĩkĩneanwo harĩ ruo hamwe na mahaki macio macinagwo mũthenya o mũthenya nĩ ũndũ aho thikĩrĩrie mũno rĩu ngwĩciria no wambĩrĩria gũtaũkwo nĩ ũndũ wa mehia. Naruo rũkĩgũithia ũhoro wa manathĩ rũgĩcoka gwĩka o ũrĩa rwĩyendeire na rũkĩgacĩra. Mwathani arogocwo. Teke tũthome kamũnani ga 13 na ngwĩciria nĩ ũrathiĩ rĩu ũkĩnyitaga kũringana na tũthomete ga connect hau. Ningĩ ngĩcoka ngĩigua mũraika akĩaria rĩu matũ make ningĩ nĩ mahingũrwo nĩ athikĩrĩria mũraika akĩaria na mũraika ũngĩ agĩcoka akĩarĩria ũcio waragia. Nĩ ũraigua haha ũnyite mũno nĩ ndambĩrĩria kwaria na nĩ ndambĩrĩria kwarĩrio. Mũraika Daniel akiigua mũraika akĩaria na agĩcoka akĩgĩa mũraika ũngĩ akĩambĩrĩria kwarĩria ũcio waragia. Haha nĩho andũ aingĩ mahĩngĩcĩkaga. Mwathani arogocwo. Akĩmũria atĩrĩ rĩu rĩ maũndũ ma kĩoneki kĩu megũtũra nginya hĩndĩ atĩ mahaki ma njino marĩa mahũthĩire gũcinwo mũthenya o mũthenya magage gũcinwo naguo waganu ũrĩa wa gũkiria ihoru ũtũre oho nakĩo gĩikaro kĩrĩa kĩamũre gĩtũre kĩrĩ o kĩrangĩrĩrie thĩ o hamwe na mbũtũ ĩrĩa ya igũrũ. Njika nĩraririkana ũhoro wa methuri wa tũtembe. Bwana asifiwe sana. Hey, Ngai wa igũrũ na rĩkorwo no tũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũtaũku. Tareke tũcokere haha kamũra-inĩ ga 13 no thikĩrĩrie wega na ũnyite. Ningĩ ngĩcoka ngĩigua mũraika akĩaria na mũraika ũngĩ agĩcoka akĩarĩria ũcio waragia akĩmũria atĩrĩ rĩu nĩ mambĩrĩria kũrania tondũ rĩrĩ rĩu tondũ maũndũ ma mothe nĩ mang'aũranio rĩ maũndũ ma mothe nĩ mathira rĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ maũndũ ma mothe rĩu nĩ mathira rĩ ũhoro wa magongona macio tareke tũigue maũndũ ma kĩoneki kĩu megũtũra nginya hĩndĩ atĩ mahaki ma njino marĩa mahũthĩire gũcinwo mũthenya o mũthenya magage gũcinwo. Mahaki maya rĩ githĩ ndwaririkana marutagwo hĩndĩ ĩrĩkũ magage gũcinwo naguo waganu ũrĩa wa gũkiria ihoru ũtũre
waganu wa gukiria ihoru uture oho na kio gikaro kiria kiamure giture kiri o kirangiririe thi o hamwe na mbuto iria ya iguru. Bwana asifiwe sana. Mbuto iria ya iguru takatotha Karũni ka 14 harendera tukinye na kiagicokia akiuga atiri no muhaka guture o ta uguo gutarie nginya hathire marucini ona mahoya-ini 2,000 cia 300. Na riri ihinda riu riathirari niguo gikaro kiu kiamure gigacoka gutherio. Na gigutherio niki ari na rithe witu gigutherio niki tondu miaka 2,300 mahoya-ini 2,000 na mahoya-ini 2,000 cia 300. Na riri ihinda riu riathirari niguo gikaro kiu kiamure gigacoka gutherio. Bwana asifiwe sana. Na gwikinya atiri 15 ati nie Danieli ndarikia kuona kioneki kiu ri ngiitika gutwiria gitumi giakio tarekei tugitwirie na atiriri ngikiona muhanire ta wa mundu arungie mbere yakwa tondu ni athinika riu niona ni ngwenda kumenya uhoro uyu na ni ngwenda kuutaukwo wega na ni ngwenda kunyita wega na ni ngwenda kumenya gitumi gia kioneki giki. Akiona muhianire ta wa mundu arungie mbere yake. Mwathani arogocwo. Maithori ni matwaranaga na matu ari na ari ithe witu. Bwana asifiwe sana. Kamari ga 16 gicoka ngeigua mugambo wa mundu umite oku gatagati-ini ka murimo uyu na uria ungi hururu-ini cia rui rwa Ulai. No aririkana na haria rui rwa Ulai, no aririkana. Bwana asifiwe sana. Nake akianirira akiuga atiri we Jibiraeli tataurira mundu uyu gitumi gia kioneki kiu onete ni muraika uriku waheo wira. Nona korwo Danieli na gikori muraika uyu Jibiraeli ndangirugama mbere yake. Niki giatuma Danieli arekererio muraika Jibiraeli nero amutaurire kiroto na kioneki kiu giake na ni athu nerwo eke uguo. Bwana asifiwe sana. Githiri akwira araika ni gutumwo matumagwo ni gwathwo mathagwo. Mwathani arogocwo. Muraika Jibiraeli he handu hangi umuthomete tiga haria ha mundu gwitwo ithe wa Johana etagwo atia? Bwana asifiwe sana. No menye mundu uyu wanengerwo Danieli ri Jibiraeli ri aguthukiire ithe wa Johana Johana mubatithania akimwira atia? Nie Jibiraeli uri urugamaga hari Ngai. Ugu anengerwo mundu very senior. Ithe wa Johana mubatithania mutijiri etagwo atia? Nyina ni ndirakiririkana etagwo Elizabeth. Muthuri wa Elizabeth etagwo atia? Mwathani arogocwo. Ithu tihunjagia hamwe na inyuĩ toginya tugaikara tukiranagia ciuria. Muraika uyu ri ni anengerwo mundu ugwitwo Danieli nigetha mutaurire. Nigetha muraika uyu Jibiraeli anengerwo mundu ugwitwo Danieli amutaurire ri ni ukuririkana ona haria Sakaria na nimweka wega ni gucokia Jeni Masaria Keslagui Sarawaja na ni muikai amurathime muno George Kiari na ni modelitu. Muhitukaga igana kwa igana. Riu na kiria gigucoka ndirikaga ri ndiritwiragia spelling nigetha ngona kuria mukugwira. Tondu ndiramwethera kuria mukugwira no mutiragwa. Hallelujah. No muri andu amagegania. Riu ndiritwiragia ndiroraga spelling tondu ndarora spelling ri ni kunyitukia andu aingi. Ngai toro tuteithia. Amen. Muraika uyu gwitwo Jibiraeli oimiriire Sakaria thiini wa ibuku ria Luka tondu ngwataniro ya afya ni yakinyite na mundu uria wagwirirwo ni ucuki wa miti wa guthie gucinira Jehova ofumba ni Sakaria. Na Sakaria agicinira Jehova ofumba
kiugo kia Ngai kiugaga niho oimirirwo ni muraika na muraika uyu nowe woimiriira mundu gwitwo Danieli na akirwo mutaurire kiroto uguo ni wona ugi uria wina muraika uyu Jibiraeli ni ugi wi iguru muno tondu kiugo kia Ngai kiugaga riria erirwo ni ekugia mwana mundu uyu gwitwo Zekaria ambiriirie kuona ukuru wa muka akiambiriria kuona ukuru wake akiuria maundu macio kungihotekeka atia turi akuru turi iheti na agikararania na muraika wa Ngai mundu very senior mundu wa gatatu kana wa kana uthamaki-ini wa Ngai tondu ni Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na tareke huthire kiugo giki na unyite wega na messenger wao muraika uyu na messenger omenye aingiraga nginya nyumba ya na thiini wabici cia na thiini ni acioi muno ni wira mwega muno Bwana asifiwe sana na atumagwo na document cia mithemba yo ndari thiri atakoragwo oya kambuni ni akoragwo akimenya marua magiuka ma kambuni gutahwo na ni akoragwo akimenya marua magiuka ma kambuni ma mbeca kuingira messenger tondu mothe mageraga moko-ini make nigetha akinyie kwi boss. Bwana asifiwe sana. Na riria mundu gwitwo Zekaria ambiriirie gukararia tondu ni mundu munene ni mundu powerful akimwira reke ngwire nie ni nie Jibiraeli uria rugamaga hari Ngai na maundu maya makiuga ni mahinge ni ndagutunya miario yaku ndukwaria nginya riria maundu maya makahinga. Bwana asifiwe. Gwiciria ni twanyita na wambe ustik hau hari muraika Jibiraeli wambe umenye riu ni tuonete andu eri matumirwo muraika Jibiraeli muraika wa thayu na wa gikenori ni turi mutaukwo tondu niwe woimiriire Mariamu. Bwana asifiwe sana. Tondu kwa Mariamu ri na kwa Yusufu ni kungiageire mbara. Mariamu ni angiatigirwo ni Yusufu no thayu ukirekererio ugikinyiririo muraika wa thayu o mundu department yake na nikio raigo muraika wa ruhuho ni wa ruhuho wa mai-ini wa ma ithui ni tutukanagia andu a Ngai no ngikara raini iria yaku ono tungata-ini wa Ngai wita ukona wimenye tariu ndungiona ndagitari ni arakura magego ni ararora maniuru COVID-19 nyona COVID-19 terora uguo ni ararora maniuru COVID-19 ni arathoreka mahindi no kurigene wa mutu no ndagitari a bururi wa Kenya tondu ndunganite nao na Ngai amarathime kaingi matukanagia no gakienyeji nio marigithagia tondu mahuti ma mirio mathondekaga mutwe magathondeka maitho matherukio niguo makwiraga acio no mateithirio muno ni Ngai ni mikora aingi ao ni mikora mahuti ma mirio ni ndirario ni igego ndagitari wa miti saba nyua mirio ni ndiraturwo ni ritho nyua mirio ni ta miti ho yororagio ni mathai hola hello mimi naumwa na tumbo ndio hii miti hello naumwa na mgongo ndio hii miti hello mena inauma ukarigo miti we honagia mirimu yothe okay hau tiho tukiuma no araika Ngai na iguru ti thogothanu iguru gutikoragwo gwi guthogothanu iguru kwi mibango kwa baba kwi mibango na o mundu arugamagirira department iria hetu mwathani arogoco. Bwana matihana ta ithui no ithui twikagwo ni tondu wa koroku na kunyita thino tatu taramima araika ni moyo ni turoima thino wanajua luwe muraika Jibiraeli athiria gikoma mundu gwitwo Zekaria akimwira ni Jibiraeli uri urugamaga hari Ngai no Zekaria ri ari kiini ari kigongona-ini kia Ngai tondu ari mutheru na ni ahitukitio ni ngwataniro iyo ya afia iria yacinagira Jehova ofuba ihinda-ini riu. Mwathani rogoco inake Danieli nigetho imirirwo ni Jibiraeli ekiini ekiroto-ini ekioneki-ini. Bwana asifiwe sana.
na ngwatanĩro yake na igũrũ rĩ nĩ njega, ngwatanĩro yake na Ngai rĩ nĩ njega, meciria make nĩ mega, ngoro yake nĩ njega. Ũguo gũtangĩka gũkũ nĩgetha gũthire rĩ no nginya atũmĩrwo mũndũ wao. Hau ndiũĩ kana nĩmwanyitie. Atũmĩrwo mũndũ wao wa kũrĩa thamaki-inĩ wa igũrũ oke mwĩre tiga gũtangĩka mũndũ witũ, nĩ tũgũkwĩra ona nĩ twatũmana ũke ũteithio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Take ngũcokerera kamũra-inĩ ka 15 na 16 na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ niĩ Danieli ndarĩkia kuona kĩoneki kĩu rĩ ngĩitĩka gũtuĩria gĩtũmi gĩakĩo. Danieli arĩkia kuona kĩoneki kĩu gũitĩka nĩ kuga akĩambĩrĩria gũtuĩria gĩtũmi gĩakĩo. Mwathani arogocwo mũno. Na atĩrĩrĩ ngĩkĩona mũhanĩre ta wa mũndũ arũngiĩ mbere yakwa, na no kuona arona o hau ningĩ akĩona mũhianĩre ta wa mũndũ arũngiĩ mbere yake. Bwana asifiwe sana. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo wa mũndũ umĩte o kũu gatagatĩ-inĩ ka mũrĩmo ũyũ na ũrĩa ũngĩ. Ũmenye atĩrĩrĩ haha nĩ ngwenda ũnyite atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka mũrĩmo ũyũ na ũrĩa ũngĩ githĩ tũtithoma tũkaigua he mũkuru ũtangĩringĩka. Ayai nĩ mandĩko matihĩngĩcaga nĩguo ngwĩraga. Githĩ tũtithoma ũhoro wa gĩtonga kĩa Lazaro? Nĩ kĩa Lazaro kana nĩ gĩa Zakayo kana nĩ kĩa Hezekia? Tajira-inĩ kĩao gĩtonga kĩrĩa kĩonire mũthĩni ũcio wa Ngai gĩthũri-inĩ kĩa Iburaimu gĩkĩrwo atĩrĩrĩ haha rĩ gũkũ tũrĩ rĩ mũrĩmo ũyũ tũrĩ rĩ na mũrĩmo ũcio mũrĩ rĩ. Nĩ wataũkwo nĩ ũhoro wa mũrĩmo ũyũ rĩu. Mũrĩmo ũyũ tũrĩ rĩ na mũrĩmo ũcio mũrĩ rĩ mũkuru ũrĩa wĩ haha nyonaga ta ndarĩ ndũkanduagĩre nĩ tondũ ũhoro wa Ngai nĩ ũngenagia mũno. No nĩ mwamenya nĩ Lazarus nĩ ngugaga nĩ ndĩrenda tũnyite nĩgetha ũkahingũka meci nĩgetha o wathoma basi ya Bible wanyita ũkamenya rũciũ nĩ ũkamĩona handũ hangĩ na nĩ ũgataũkwo. Nĩkĩo gĩtũmaga njari ũguo na Ngai amũrathime mũno tondũ no mũgĩthikagĩrĩria. Mũrĩmo ũyũ tũrĩ rĩ na mũrĩmo ũrĩa inyuĩ mũrĩ rĩ nĩ harĩ mũkuru wĩkĩrĩtwo haha mũnene mũno. Bwana asifiwe sana. Na mũkuru ũcio rĩ gũtingĩhotekeka mũndũ ime gũkũ tũrĩ oke kũu mũrĩ gĩtoka tondũ ũrĩa kĩhĩte gĩkĩambĩrĩria kuga noguo ĩ no rĩrĩ andũ a Ngai. Hĩndĩ ĩyo nĩkĩamenyire Iburaimu nĩ andũ a Ngai na Lazaro na gĩtiamenyaga Lazaro ethĩ nĩ mũndũ wa Ngai. We mũndũ wa Ngai no tiguo mandĩko makiuga njaragia ũguo nĩgetha ũkanyita na ũgataũkwo gĩtanaga mũndũ wa Ngai. Ikũrũkai kũrĩa thĩ tondũ baba witũ nĩ aciarĩte mũno. Baba witũ nĩ athuri arĩa marĩ na ihĩĩ nyingĩ. Mũthiĩ mũciĩre atĩrĩrĩ ihĩĩ icio cia baba, mũthiĩ mwĩre aria baba atĩrĩrĩ mũrĩ ahoro aria baba gũkũ ndĩ mũtigoke nĩ kũru. Mwathani arogocwo mũno. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩrwo ihĩ kũrĩa thĩ rĩ kwĩna Githiri, kwĩna Reverend Lecho, kwĩna Sena Njoki. Nĩ mamaigueo. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Bishop John Githiri na tũratungata nawe thĩinĩ wa kĩgongona gĩa The Pillars TV na mathaa maitũ nĩ mathira. Hallelujah. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na ingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai amũrathime. Twakinyia rĩrĩ
mũrĩmo ũrĩa ũngĩ na mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, na haha rĩ ti gũkiuga hena mũkuru, na nĩkĩo ndamũriba na hau ũguo nĩgetha ũnyite ũhoro wa gĩtonga kĩu kĩa Lazarus, gĩtonga gĩa circus. Bwana asifiwe sana, gĩtonga kĩa Lazaro. Bye bye, good night. Eno nĩ Theophilus